Bururi wa Kenya ni urathimetwo na mitheba ngurani ya nyamu cia githaka iria cikaraga ndiaine mititoine na cikaro cia nyamu iria ciandikithitio kiwatho ni ruhonge rwa ugendi guku bururi-ini na miruthi ni kimwe gia kiguciririo kia ugendi Kenya. Thikoni ni thutha wa miruthi na kuragwo runyanjara-ini rwa nyamu rwa Amboseli, matoko ya maaikari aitora rwa Nashipai kaunti-ini ya Kajiado ya muhuro macungiriirie ikuo cia miruthi ingi itandatu iria itharikiirwo na mahiga na ndoto no thutha wa kwirikana kuraga mburi 11 na ngui 1. Ndumiriri yao kuri nyumba cia mohoro, ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka niruo KWS ni rucakaite ikuo cia miruthi ino na kwarira cikaro na ikari gwetha njira cia kunina haranio ici. Kwa ihinda riu aikari makoretwo magicakaya kwagagio ni nyamu mwena uyu na gwitikia kihonia gia gutura mbere ya gwakiriria kwa haranio cia andu na nyamu. Ruhonge rwa KWS rwiranire gwetha kihonia gia gutura kunina ndugamano ici kuona kugerera ndumiriri yao thiini wa ciumia igiri miruthi 10 niirikitie kuragwo ina runyanjara-ini rwa nyamu rwa Amboseli na itandatu itura-ini ria Nashipai. Haranio cia andu na nyamu cia githaka ni muhinga wa mbere hari ugendi mwingi ukiorio kuiyukia ritana ria kumenyerera nyamu cia githaka. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Waithira Wandwati.